Thutha wa kaunti ya Samburu gukorwo igumirwo ni mihari ya ciiko cia wikinaĩ, riu muhuraniri wa giturwa kia umbunge gia Samburu ya ithwiro Muthuriti Joseph Lenaguram ni ahinyĩrĩirie muingi wa kaunti iyo uhimbirie maundu ma uthii wa nambere gwetha mugata wao wa oro muthenya na mateanirie ciiko cia wikinaĩ. Kaunti ya Samburu yuikaine muno na urĩithia wa mahiũ, undu uria Lenaguram ahinyĩrĩirie egutigana wa gacĩra hamwe na motungata gukorwo magikinyirio muingi hatari muthutukanio angigathurwo ta mumbunge. Hakuna kabila imefanya ati kabila fulani. Muhalifu ni muhalifu, na tukipata tunapelekea mkono wa sheria kwa sababu iko sheria. Hakuna kijana yoyote Msamburu yoyote ama Mturkana ama nani ambaye ako kwa hii kaunti ambaye ako na ruhusa kusimama barabara kupika mtu yoyote. Aritie miario ĩno arĩ kĩharo-inĩ kĩa Tamioi hĩndĩ ya mũcemanio na athuri a itũra rĩu na mbeũ njĩthĩ. Aikari a kaunti ĩno nĩ makoragwo mahĩmbĩirie ciĩko cia ũici wa mahiũ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara cia kĩndũrĩrĩ na ũguo ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene. Tunataka kuweka vijana kushirikisha wapande miti. Tunataka kucreate pia NGO ambaye ita conserve environment na atatumia vijana na vijana wapate malipo hapo. Aikari a kaunti ĩno nĩ makoragwo mahĩmbĩirie ciĩko cia ũici wa mahiũ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara cia kĩndũrĩrĩ na ũguo ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene.